Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Karigũ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara nĩkuo President William Ruto, mũnini wake, mamĩnĩsta na atongoria ngathĩ citiganĩte magomanĩte hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩrĩa rĩharĩrĩirio nĩ ngwatanĩro ya makanitha. President Ruto augĩte ng'aragu ĩrĩa ĩhĩrĩirie icigo citiganĩte cia bũrũri yumanĩte na gũthũkangio kwa marĩa matũrigicĩirie, akiuga thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũhanda mĩtĩ makĩria ya bilioni 5 guothe bũrũri-inĩ. Mnajua ya kwamba tuko na hali mbaya sana ya kiangazi, na hii it will not improve, it will get worse with the time because of climate change unless we do certain things. Na ndio hivyo mumesikia tumesema kama serikali tunataka tuungane na wananchi wote wa Kenya tupande miti bilioni 5 kwa miaka 5 ijayo. Na kuona thirikari nĩ ĩrekereirie bataraitha ya raithi, arĩmi moritio gũthiĩ na mbere kũrĩma, gũkũ thirikari cia matũra cikĩũrio gũtigĩrĩra bataraitha ĩno nĩ yakuhĩrĩria mũingĩ matũra-inĩ. Majority of them wamejifacilitate na wako katika factories ama farmers societies. Wanaomba wao watakoboa lori, waandike majina ya wakulima ambao wanataka fertilizer, waende katika depo ya NCPB na hawatauliza shilingi hata moja, wajibebee hiyo fertilizer waende wachukue katika factory zao. Unga imeanza kuteremuka, si gasi imeanza kuteremuka, bado kiabireli gwashe nyingi. Rais wetu alisema hatutaki tuteremushe siku moja ya kufurahisha watu, tutafute suluhisho ya kudumu, na mambo ni kupeana fertilizer kwa wakulima, alafu bei ya chakula itateremuka. County government watusaidie stores kidogo kidogo huko, ndio wakulima wasikujie mbolea kilomita nyingi, mbolea ipatikane hapo kwa wodi yako ili uweze kuendelea na hiyo biashara. Igũrũ rĩgiĩ ũngania wa igoti, mũingĩ ũhinyĩrĩirio gũthiĩ na mbere na kũrĩha igoti, kuona noyo njĩra ya kũhotithia thirikari gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ĩrĩire mũingĩ. Kwa sababu KRA wamekuwa wangwana, sasa hata na sisi tuwe wangwana, kila mtu alipe ile inatoshana na yeye. Tumekubaliana ya kwamba kama mama mboga analipa 50 kila siku, na wale wengine si walipe pia, ama namna gani? I want to invite Kenyans, let us pay our taxes. Tukumbuke mambo yaliyosemwa na mzee Mwai Kibaki, kulipa ushuru ni kujitegemea. Ribotera Inooro TV kuma Karigũ-inĩ Kandara, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.